Okay. Kiunyitiriro ria gukiagirira twina mundu gwitwo Faris thiini wa studio rucini rwa muthe na nwe tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri tukimenye woni wake iguru rigie maundu maingi maria mathite na mbere na gwikirirwo uritu na muno cia githomo ni tugucihutia ni tondu ni imwe cia iria ithiite na mbere na ni na andu ajunja ndamatiga mariega biu ndiraspendire ira nao ndui mundu anyakienda agacera ngaitura riake akamenya ne haharatuika porous ni riu ndiragispendire ira nao na njunja gwi thayo biu ni na gikuga mucii umenyagwo ni murari exactly ti muroki riu uciarirwo njunja ndiciarirwo njunja kwanyuge ugitwo gucera gicagi themba ri uceraga ku ndui riu ngwiciria Maina ona ni ndi wa micii mingi tondu ndaciarirwo Nyeri tugicoka tugithira Ikipia riu ndikire mwana wa micii mingi riu riria ndakigimarire ri ona nyongi ne kigimaraga ngiumagara uguo kidogo ngiona njuke njunja turutithania wira na andu akiambu na riu hau niho ngikoretwo tukarutithania wira na andu njunja na ani andu njunja ni andu wega ndi ngoro yakwa ni mendete muno nice yes andu akiambu tigane magithukio ni anini ri riu nikuo tuhithitie nikuo tuhithitie ni ma tuhithitie riu no we hau niho riu turore uguo no muci very good kabisa wega muno makiria tu ukinyitanira rucini rwega ngatho ni tondu wa gukerahuka na nigetha tukorwo tugitirithania tuguthima kwa imwe nginya ngatheti-ini citu na nigetha tukimurike macio maria mekirirwo uritu tukiambiriria na ngatheti ya People Daily. Ngatheti ya People Daily karatathi ka mbere ni twambiriria na ici cia mathukuru na turerwo gitumi gia kiria gitumite ciana kuma milioni 3 cienja wa mathukuru turerwo why 3 million children are out of school na tugakirwo ni uhoro wigie wagi wa irio o ndomwe na weather condition ino turakiona githie na mbere urugie umagaru uhoro wigie cost of living ni ukoretwo unbearable na gwatugici ni mwe cia iria irakorwo ikiima ciana kanya ga gukorwo magithie na mbere na gukigacirithia muturire wao na njira kwamukira mathomo aciari nao matitigitwo na thutha ni tondu ona oni ahutie ni umagaru uria wikuo na ng'aragu nene iria irathie na mbere na gugiakiriria ugithikana thika na Maina ndito ino ni ukumiona kuria turakirwo hakuhi ciana milioni 2 gaturumo 5 itiri iragicoka thukuru ni tondu wa kindu gigwitwo ng'aragu na ng'aragu ino iragite kana irakuruhanio na umagaru uria ukoretwo githie na mbere ni tondu kuragituika kwa ihinda taria miaka 40 gutikoretwo gukiri na riera riega ria urimi kana ria tungikiuga ria gutuhe futhi ta bururi na riu kuragituika ati tutiri handu hega na kampeni ya gucokereria ciana thukuru na muno makiria magitageti grade 7 na form 1 ni kiambiririo na gutuika ndeto koretwo igitindikiririo muno ona Kindiki ni ria gukorwo agikianirira ndeto ino macogu yamenya ngurani ya ritarire na hindi wengi ni tondu tuonaga operation ino igitwarithio na njira nene muno makiria no umane ati kwina thina ni Maina kwina thina munene muno na riria nie tondu am one advocate wa education ni tondu uria utugire rita riria ndari haha guo githomo nikio gikoragwo ki equalizer mundu uria ciaritwo tonga-ini na mundu uria umite kiara-ini githomo no kio equalizer so riria unguigua ciana milioni 3 itirahota guthoma Maina ngoro yakwa ikaigua yatiha muno na nie njokaga ngeyuria atiriri hari ici ciana milioni 3 ri ciana iria citarahota guthoma kuma gitaro-ini gitu kia Mount Kenya ri ni cigana ni tondu again charity begins at home no nginya twambe twirore before tuthiete kurora andu aria angi na undu ucio ugagikorwo uri wakieha muno na ni woria kiuria kiega ati riria hindi ngurani ya hindi iyo engi na hindi ino niki na ungiririkana ndakwirire Maina ngikwira ati education sector ni kwenda irorwo na njira imwe iguru muno ni tondu riria ciana milioni 2.5
citagukorwo igithoma ri na economy itu no iragikura ri na bururi witu no urakura ri yana ici milioni igiri Maina cia igatuika ki tondu ni ikenda kuria na ikenda kugia na mafamily koguo literally ni guci condemn turaci condemn in the social vices tukamatuma probably makorwo matire no hoti wa gukorwo magicompete na andu aria angi theini wa bururi, which is a very bad thing. Na ngurani ni ati hindi iyo ingi ni twari na minister wa education waroraga maundu macio muno na no ria wega ati uhoro wa Kindiki nie ngeciria ndui riu Kindiki ari mwena wa internal but ungirora thiini wa thirikari ya William Ruto he is one of the people who is doing the best work. So no twende ona mundu ta Macogu probably ona akiemulate tondu gutiri mundu ciaragwo wira uyu ni andu ni mundu ni gwikora ekoraga no wekora hau ri ikarathi na stakeholders mukorwo mugitirithania nao mumenye thina hari ori ni tondu without doing that ugukorwo ugithondeka resolutions gwoku office ugiciria na ira favor andu aria me ground no ugakora tiguo kuri yeah. Tukibirika ohoro wigie ciana ta ici iratuika ni irarega guthie thukuru turaria taru mugururi uria urenda gukorwo ugithaganio kana ugitabanio ura turabirie na grade 6 na standard 8 yep. Na muno makire tukari ohoro wigie grade 6 ni ciana iria ciana iri cia 6 ri ni iritanyitwo gukorwo igithie grade 7 na ciana ici cia 8 ni iria ibatie gukorwo igithie ru form 1 the kuria maundu maikarite kwa hinda riri na ni ukora tugitera mwana grade 6 ni kuga riu literally ni ciana tondu mundu wa grade 6 ni mwana piu ni mwana kwaria ni mwana ucio ni mwana na riu ni twamute agakorwo ndirahota nduyo nao aciari bado matikire na uwezo na uririkane gitaru kia Mount Kenya ni gikoragwo kihinyiririo o a certain percentage ni tondu thaingi gutuikaga no kuoneka tari ithu turaihuria udonga kana basket ya bururi gukoneka turi na bia muno gukira andu aria angi so ugakora muciari wa Mount Kenya riria basari iraheanwo nikio mwana wake ahote guthie cukuru muciari ucio ndari na uhoti ni tondu nao athuri aingi ni matwikire akurira their responsibility magitigira single mothers na nikio kuona probably in Mount Kenya region kwina so many single mothers mutumia uyu probably ginya agite kana gaka kana twana tutu atari na any other cause so ugakora ndangihota probably guhota gutirithia githomo gia ciana ciake uria kwagiriire na riria haria government yagiriire kuingirira haria CDF yagiriire kuingirira iroka kaingirira kateithia very small percentage thiini wa Mount Kenya no kuo andu maheagwo basari 2,000 kana 3,000 ciathie muno horo ucio gathirira hau that is amount that itangihota gukorwo igitwara mwana probably that junior secondary kana secondary school ugakiona hau twina thina maitho we have a big problem Nende twaigirwo kure kirorwo na njira nene muno ndoni na guko ne kajiado yeah ndoni nacio na waciari marara raini na ciana ni tondu aria guthukite ni kuru muno magathie thukuru na riu ciana igithi magoka ithari araji ukona muciari nake mwana wake eraini-ini nake eraini-ini ukona ni handu hararehe thina muno na ngwiciria riria US First Aid yaracerete ni aratwarirwo mwena wa Kajiado na arona uria kuhana ni tondu ona riria nani ngwirorera Magathiti ni ngona mbica iria irauma na kuu uguo from arid and semi arid areas those kind of regions ririo kuona turukana ati kana no ugatare mbaru Maina ni undu wina kieha muno na ngwiciria ndeto ino ni ndeto yagirirwo gukorwo igituma ithuĩ ta Kenya twicirie keri ni tondu atongorire tuthuraga very good ni tondu tutigutura twigwatagia mbura tondu gwikuru gutauraga faris nima na ndocio ni mariaga ta Israel Egypt in fact mucere ule turaria guku muingi umite Egypt na Egypt ni ithuĩ twamaheire tĩri wa guthi kuhanda kiriheo kuhanda mucere ucio wagira guku na marori I know sometime back ugasafirishwo tondu omari thĩinĩ wa desert na it's the quality of our leaders ni tondu riria project njega ta Ngarana Kuraru ikwambia then andu makambiriria kumiria thi tondu wewe mutongoria ni wekirire andu aku haria ni tondu ndurenda gwiciria horo wa andu angi na no nginya twirore muno ni tondu daige the quality of leaders that we have ni andu very dictatorial mecira in their mind moi ati ni ukio uhote ku control andu no nginya umaige maria hu no nginya mahote getha magwitage baba kana maitho very good aya tukibakara tika na baina hari iguru ni turakirwo rwigi aretwo Jill Biden
nĩ mũtumia wa President Biden. Oho, kuria America. Kuria America. Rĩu nĩ irarĩkirie icera rĩake gũkũ. Nĩ irarĩkirie icera rĩake na aragicoka na one of the things ara emphasize by the way nĩ maũndũ macio ma andũ gũkorwo marĩ ahũtu. Koguo ũndũ ũyũ nĩ ũndũ kwendwo ũrorwo na kinyi mũno. Nĩ tondũ rĩrĩa mũgeni agũka arealize nginya ciana ciaku nĩ hũtu. Ngwĩciria nĩ handũ hakinyĩte nginya onake nĩ arona. It's very out in the open that andũ aku biũ nĩ ahũtu. Aya ndũngĩthi nao haro. Na nĩ rĩu hakinya hau rĩu mbica ta icio cingĩthi na kũrĩa ũguo. Na ũrĩa tũhetwo gĩtĩo rĩ, andũ mahota gwĩciria ũndũ ũngĩ. Twahota gũkoronize ũrĩa kerĩ. Tũkũhaupa mbere nĩ tũhoe mwathani akĩũria mbura tondũ no ĩna solution ya naihenya mũno. Na tũkĩhoya atongoria nao nĩ mekũhũthĩra kĩrĩa makĩhetwo nĩ mwathani wega. Na nĩgetha matigagĩciria ũhoro wao matigagĩciria ũhoro wao. Na nĩ tũramahoya tondũ nĩ ithuĩ tũmacagũraga na nĩ tũmendete. No reke maingĩra harĩa. Reke ona mecirie ũhoro wa andũ mũno. No rĩu thĩna wa bũrũri ũyũ mũndũ aingĩraga angĩkorwo waingĩra MC ũmũthĩ ũkambĩrĩria gũkampeni gĩtĩ kĩa MP rũciũ rĩu maũndũ macio mothe makarehe. Waingĩra MP wonaga ũhoro igĩturwo kĩa governor. Very good. Mũkona rĩu nĩ harĩa mbere. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wa andũ. Nĩ ecirie gĩtĩ kĩu kĩngĩ next gĩgũthiha. Na tũrĩ ta youth no nginya tũnyitane maũndũ macio twambe tũmareke. Nĩ tondũ this country we are holding it in trust. Maina rĩrĩa ũkuona mũteti agĩthũkia bũrũri ũyũ ũmũthĩ ũmenye rũciũ ndũrĩ na kĩndũ gatigĩra kĩhumo wako. Koguo no nginya tũkorwo tũrĩ very aggressive. Tondũ ko arĩa matigĩirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mokire makĩrĩa bũrũri ũrĩa ũrarĩ ũmũthĩ. Angĩrĩ horu mũno. Tũtingĩrĩ na bũrũri. Nĩ Zimbabwe makuwa mbeca na kĩrĩa kana nĩko. Ni na nginya kũrĩ hĩndĩ mbia ciao cira expire. You can imagine. Nĩ ũrĩa bũrũri ũthũkĩte. Ũgathi na noti ya ngiri ũkerwo ĩno ndũngĩgũra nayo nĩ ra expire. Ndĩraruta wĩra tha ici. Ĩra expire ira. Wega tũkĩrorere twothe tũtigagĩkinya hau. Nĩ wega mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto iria ithiĩte na mbere na gwĩkĩra ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ ndamũrĩka karatathi ka namba 5 na ndĩrona Raila Odinga tiramaka ona nĩ tũheo mĩkana ĩrĩkũ gũtirĩ ngombo cia gũthiĩ kũrĩa Ngeretha kana mabũrũri ma nanja tũgũkorwo tũgĩcoka nayo. No reke nyambe ngomenyithia ũhoro wĩgiĩ Penta Mabati Factory. Ĩno nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wĩgiĩ wa real estate na nginya kĩheo kia Excellence Award 2019 gũkorwo the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mena warrant ya 15 harĩ gauge ya 28, warrant ya 15 harĩ gauge ya 30 na matikĩhunyũkaga. Mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda bata nĩ ũmahe gĩthimi gĩaku. Makũrehagĩrwo harĩa ũrĩ na gũtirĩ marĩhi ma transport ĩrĩa 50% deposit icio ingĩrĩ makinya mabati gwaku na ũrĩ na installment kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati kwa ũhoro makĩria makinyĩre kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 na kũhĩtũkĩra email sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Rĩna Penta Mabati nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ matangĩgũconora. Karatathi ka namba 5 na no ndeto ndĩrona ĩkĩrĩirwo karatathi ka namba 1 harĩa ũguo hakuhĩ na ndeto ici cia mathukuru na ici irakiuga Kenya mbaya ciana kuma milioni 3 itikĩrĩ na mathukuru. Raila na nyaguti ciake maroiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirahũrwo nĩ mĩkana ĩno tũrakĩnengerwo kana tũngĩheo yate tũgirio gũkorwo tũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja. Mũthenya wa ira arakorirwo akiuga atĩ matingĩguoyohio nĩ rĩtana rĩa andũ arĩa me thirikari-inĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza rĩa kũria atĩ mabũrũri ma nanja na mũno makĩria kũrĩa nene Amerika makorwo magĩkĩrĩra Raila Odinga na nyaguti ciake mĩkana ya gũkorwo makĩgirio gũthiĩ mabũrũri macio. Arakorirwo Raila Odinga arakorirwo agĩkĩũria mabũrũri macio matigatuĩke ma kũ-interfere na maũndũ ma bũrũri ũyũ akiuga atĩ mathĩna ma Kenya no makorirwo makĩonio nĩ a Kenya no ti nja cia bũrũri. Ũndũ ũcio ndawona haha Maina na niĩ no nyende gũ comment about it tondũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra President William Ruto nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa travel bans na sanctions gwĩkĩrĩrwo probably calls kuma Kenya Kwanza gwĩkĩrĩrwo Raila Odinga. Nyambe njuge twambe tũcoke thutha hanini tũmenye atĩ Raila Odinga nĩ mũrata mũno
wa West. Na no uririkane ndiria especially 2013 2017 ndiria ari mungethaniri munene wa mugathe the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Haria harehaga differences nene ni ati Uhuru wa Kenyatta ni endete muno guthie mwena wa East. Riu kuu ni China country icio cie mwena ucio. So gritana ri ati travel bans ciekirwo kuma Western ati ciekirwo Raila Odinga how hatingihotekeka ona hanini. He has been their ally na in fact they like it that way. Niyo mendete uguo na joke hau jugi atiriri ni kuratuika ati maya ni maandamano Raila Odinga areka, but in the real sense of it these are the maya ti maandamano reke tutikaheni andu ni tondu these are just meetings uria ungita andu maririe. Maandamano ni andu magapicket magathiururuka bara ici ciothe makihingaga magikaga maundu maria mangeni chance. These are very organized meetings na kiria ndingihoya ni ati thirikari irorane ni tondu gutire mundu kayaga na gutire kiria kiramukaithia. Right now as we know Raila Odinga ni ugite atigetie thiko 10 a march to the State House. Ndireka kuheana 14 days no itiruke thari tigarite 10. Riu citigarite 10. Ni undu thogora wa indo wi iguru muno na uma wa maundu ni ati Maina nima thogora wa indo uri iguru muno. Thogora wa gasi, thogora wa irio cia kuria, ayuthia icio ni aitu acio kuratuika matire na nginya kindu gia kuria. Na no riria hakinyire mundu ni aralarira ucio ni mundu utari nginya na 0 coin ni tondu ng'aragu ndietagiriria Maina na ndukanahenio ni mundu ati mundu ni agukorwo na 1,000 muhuko na ni aralarira. Kaba arie akamenya uria agecotirwo ucio, kaba arie na arare bara. So reke tuikare tukiroraga maundu maya as government ni no juge irorane na maundu maya Raila Odinga arauga ni tondu nima mukenya wa kaida ni muhinyiriri. Yes. Nire toikirirwo urito makiria thini wa karatathi ka namba 5 Raila aroiga ona mathakarua ni mara na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka kuratuka ndeto ino ni yakumaguoyohia na nigetha matigane na micemanio marathie na mbere na ritana ria ukorwo makiuga ni mekururungana tariki kana thiku icio wakiuga ruto tigie 10 na kumwego kuria marendekithirio mekirwo sanctions ni kuria America, Ngeretha na mabũrũri ma gitaru kia ni ruraya European countries. European countries ni tugukorwo tugikiona ndeto uria guthie na mbere na gukigariura karatathi ka namba 5 tukorwo tugicoka na thutha hanini twambe tuthie karatathi ka namba 2. Karatathi ka namba 2 karario horo wigie President William Ruto ni acerete kuria gicwa-ini na ndeto iria muno marakorirwo magikiaririria ni uhoro wa uria magukorwo magikihe andu gwa guikara masquatters aria makoretwo matakiri na uikaro kurai twikire migunda iria koretwo kuu minene tare wiro koretwo ikirutirwo niwe gukorwo gikinengerwo andu aya na agakiuga kwina mbeca ikirutitwo thiini wa budget-ini ino cia gutigirira ati andu ni makorwo magikinengererio uikaro na maretwo kwina andu maretwo absentee landlords nduri na kagunda no ndareigirira kindu ku ati acio nio makoretwo makiagagia andu na ku na thirikari gakiuga riu ni irumite kini gutigirira ati oko ni mbeca kumanengera migunda yo igwatirwo ni thirikari. Ndona horo ucio na no nyende gucomment yo probably o hanini njugi atiriri. This is not a new move. Move ino yambiririe na thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ku make sure ati andu a coast ni mona title deeds ciao. Ni tondu ni ukoraga most of them they are IDPs in their own land. Yani mundu ucio ikaraga haha niho ikarite na family yake miaka ta 100 niho generations no ungimuria arute certification ya hau ikarite ndari. So maundu macio magikiambiriria nikio o mukenya aigue taraikara ta Kenya iri yake because Kenya belongs to all of us. So gushiria it's a good move kuendereithia process hiyo ya kuhe andu acio title deeds. No naguo Maina nguire hau hariro na ugwati tondu ni ngiri arata na ku coast na thaingi ukoraga andu acio nginya riria mahegwo title deeds icio nikio icokereria ya uraigwa maratuika absentee landlords. Mundu okaga agakwira inyu muturite haha ndirenda unyenderie kagunda gaka na riu no wina kuria andu mendagia by the way mendagia ngundu ciao very cheaply na very easily. Mahenererio mundu oya bia cia kunyua mnazi
ni uguo ni ariki uhoro ucio so ugakora ni kiona kuri uguo kwina migunda mingi muno especially in Lamu na umenye ku nikuo tukire na andu aitu kuri Lamu West ginya mumemba wa parliament ku ni mundu wa mountain ku twina andu aingi biu so ugagikora andu aitu yes andu a coast ni marakihewo title deeds icio no they come back magaciendia very cheaply so gwiciria government ni agereire iki make sure ni aiga some systems in place migunda no matigakiheane title deeds andu aya macoke mendie very cheaply ni tondu igukorwo ri sako turitunyaga andu migunda tukanengera aya ona mundu ahota gutembia ciake hau in that process na mareto absentee landlords ri toginya gukigie na njiriria megwatire migunda na onacio no gukibataro na mukimio na njiro yake ho nima na nikio ndauga atiriri ti andu othe migunda eno ni kuiya maigire ni tondu as I have told you riria President Uhuru Kenyatta arari wathani-ini ni araheanire title deeds nyingi muno gwiciria makiria ma 20,000 in cost no ugakora andu acio moya title deed iyo mundu oka thutha wa murango endia mugunda ta uria uthiaga ukenderio nyama buchari-ini ati nie ngakune nawe ni uguo maundu magathira so ugakora andu aya ri ni kugura magurire no ni gukungia probably makungiria andu aria wara tondu matikiri na umenyo ucio munene so nikio ndauga gukorwo na systems in place mundu akienda kwendia kagunda gake reke gukorwo kwina andu involved mundu ucio ni arahota gutarwo wega uria kwagiriire na the repercussions thank you turokata thigukana bayire stakeholders riu ni mekuoya mathigi aya agithomo ni tondu wa matanya na mendekithia maria makoretwo kuo ma kuongerera marihi ma thukuru cia ngathi cia iguru kana marihi ma universities na kuratuika atiriri na muno makiria turero horo wigie stakeholders amwe kuma gicigo kia Nyanza ni mareganite na ikinya riri kaimana ria thirikari gukorwo ikiongerera marihi ma university na uguo riu marenda nginya bunge ndirona secretary general wa Kupet akienda bunge ikorwo igithondeka mawatho maria mekurigiriria kaimana thirikari gukorwo igikiongerera marihi ma universities very good ugeririkana ndaugire wega muno Maina riria njiriga haha gikwira maundu maya mothe mekitwo in fact nginya maundu maya ma ku increase school fees mekitwo without consultation of stakeholders ni andu mundu araikarire handu areciria reke tuongerere school fees tukabeka debt tukoragwo nako handu fulani but then again ni riu ni hindi urona stakeholders makeyumiria students ni hindi mareyumiria guko tuwika ndirari igato ndirerirwo that education reforms task force ni yathire kuria mwena wa Igaton na these are the uyu ni uhoro wikiritwo mukonde ni president wa Igaton University akinjira andu acio ni mathire ku na gutire mawoni moire kuma gwe student na riu angikorwo stakeholders aria nene na aria ingi theini wa githomo ni student direciria no tuthi handu ini tutari na input yao theini wa githomo na nikio tugite tukaruga maithwe time kusa tukauga gutiri ona ciringi ona imwe tungiongerera in fact if the school fees has to increase it has to increase downwards iruta rutwo kuringana na uria koragwo ihana ni rondu student wa Mount Kenya student wa Kenya haria hothe ari ni muhinyiririe muno ni garama ya maisha riu ungicoka ucoke umwire ati ni wongerera school fees ri uramwira atigane na githomo tugoka hari ugu hari andu 3 million aria matanahota guthoma ni moka riu bangi moka matuika probably another million matuika dropouts so ukona bururi uyu ugithiathia uguo ri gutigakorwo na mundu wina ga skill gake turi importaga all our skills from outside country ukokiona hau ni horu biu so government yemenye gutire kindu kingi tungiongerera na education task force imenye that the stakeholders no ginya matuike consulted in each and every move that is being made in the education reforms cia Kenya no ginya the biggest stakeholders na niyo students matuike involved tukabirika horo wigie marihita mayore mangetu affect taruriri mangiongererwo ni ati no twitikanire ati githomo gitikoretwo githito ria giathiaga tene muno makiria thini wa Mount Kenya tonete cigo ingi makaunti mangi oguku bururi-ini andu mararihira ciana thukuru magatigia hakuhi mundu ahayo ginya pocket money na kuga atiri ona twakinya ni kuri andu meguthoma no ruriri rwito no tuge no ko kwina thina ni tondu ko turare mo ni gutwara mwana secondary manendaga ngiri 50k ni 56 ka 56 from 16 ugo ni kuga githomo riu
nĩgĩatuĩka 3 times expensive ũrĩa kĩrarĩ na nginya ũrĩa kĩrarĩ bado tũrarĩ ahinyĩrĩrie haha rĩu nĩ kũhũrwo twahũrwo gabuti na niĩ nĩho ndĩrenda kũarĩria andũ aitũ a Mount Kenya na atongoria arĩa maumĩte Mount Kenya ũngĩgakinya handũ thĩinĩ wa mũgĩthaka na mũndũ ndama one nĩ agũkũharia gabuti kaba ũkĩre na metha ũmwĩrage pore nĩ tondũ haha ũguo tũhinyĩrĩirio rĩu haha nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũhinyĩrĩirio na ũngĩrora nĩ uga wega mũno kaunti ĩyo nĩ ya Mandera ĩrarutire 350 million irahe ciana mwana ũrĩa ũraheirwo mbia nini biũ Maina araheirwo 94 niĩ ndĩrenda ũnyonie gũkũ Mount Kenya gwitũ harĩa twanaheana 94 nginya ũrĩa ongeretie biũ witũ biũ Honorable Ndĩndĩ Nyoro wa kũrĩa Kĩharu nene arakĩruta wĩra mwega ũrĩa ũgeretie biũ wa gũkũ gwitũ araheana 5,000 na 667 rĩu ũcio nĩwe ongeretie biũ na nĩ ũraigua kũrĩa Mandera mwana araheirwo 94 rĩu ona tukiuge nĩ ciongererwo ciatuĩka 56 mwana ũcio nĩ aheo 94 o ũrĩa ũrauga nĩ atigwo nginya na pocket change no rĩu andũ aitũ a Mount Kenya rĩ nao marĩha umuthi ũyũ ũngĩthiĩ the evening classes which are very expensive haha University wa Nairobi andũ aringĩ ũgũkora nĩ cumarĩ nĩ tondũ mwena wao ũroretwo biũ na rĩrĩa twathondekaga gatiba ĩno hau nĩho twahenirio kidogo tukirwo ugai wa mbia ugayagwo na ithaka handũ na nĩ andũ nĩo mahũthagĩra mbia so ugakora mwena wa those Mandera Wajir andũ acio nĩ maraheo mbia nyingĩ mũno no guoka nĩ mwena wa Mount Kenya andũ magakorwo marĩ ahinyĩrĩrie biũ so ngarĩria atongoria aitũ ngamera haha nĩ tũkũhario gabuti andũ aitũ mani rekei tũrore mbere tuone haha hena ũgwati tumenye ũrĩa tũgũcokanĩrĩra ĩni tũkĩmenye ũrĩa game ĩno ĩgũtuĩka equalize kabisa ĩni na tũkũ expect andũ arĩa othe mathomete na no teithio wa mbeca cia thirikari na nginya mekũrĩa bunge makorwo me mũhari-inĩ wa mbere tondũ nĩ maragia na makoiga tũtingĩathomire tiga kĩgĩna gĩkĩ koguo no ĩkorwo arĩ ũru mũno angĩkorwo no tũkinye haha marĩ thĩinĩ wa bunge na nĩ amwe beneficiaries a mũtaratara ta ũyũ exactly tũkuona ũrĩa magwĩka tũtingĩkorwo twĩ nawe trenches-inĩ we waumĩra ũhinge mũrango we weringi ĩni aca sure niki governors marorania na mũndũ ũgwĩtwo controller wa budget karatathi ka namba 3 ndeto ĩno ĩgiĩ kanjũ ya magavana marenda rĩu controller of budget akorwo maramwĩra we ikara wĩra-inĩ ũrĩa ũkĩrĩ waku wako approve budget no tigũtinda ũgĩtũrora ũrĩa tũreka na mbeca hariga as opposed to auditing the devolved unit na ndeto ĩno ĩragĩũkĩrĩra kana ĩreherera thutha wa mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Margaret Nyakango gũkorwo kiuga atĩ nĩ akoretwo nginya akĩrutĩrwo mĩkana nĩ magovernors agĩthiĩ gũthũrima wĩra ũrĩa makoretwo magĩkĩruta na kũragĩtuĩka hena birioni 3 arakorirwo akĩrega gũkorwo agĩcihĩtũkia ngwĩciria Dr. Margaret akĩrega kũhetũkia mbia ici nĩ kuona mbia irio iratũmĩrwo ũru in a country where people are dying of hunger na ũhoro ũyũ ũkanĩte na rĩrĩ Maina kwarorwo mbia iria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrathi into recurrent expenditure nĩ kũronirwo magavana macoketie mbia nyingĩ in recurrent expenditure kũrĩha mĩcara ya andũ na kĩ na no tha ingĩ mĩcara ĩyo ya andũ hau nĩho mbia citũ ciũragĩra kwaria ma hau nĩho thiaga ghost workers very good hau nĩho ũkoraga twĩna so many ghost workers mũndũ nĩ ararĩhwo na nginya probably ndoĩ nĩ arĩhagwo na ararĩhwo department-inĩ nginya ta 3 so ũkona ũhoro ũcio nĩ ũrarehe thĩna mũno rĩu andũ rĩrĩa marakua nĩ ng'aragu na nĩ ũrona harĩa mbia icio ũrenda gũikia mane nĩ karima ũrenda gũikia na nĩ gũthiĩ igũthiĩ so ũkona controller of budget nĩ arakorwo akĩrehe thĩna kidogo tondũ nĩ arakiuga atĩ mbia ici nĩ irenda kũhũthĩka ũru so akarega kũhetũkia but nao magovernors ndũĩ magĩtuĩkire rĩu ma president ma county na nĩ marakĩenda mũnyũ ũyũ nĩkĩo nao mambe makĩone andũ arĩa ao mateithagia campaign na maũndũ ta macio so ũgagĩkora there is a very bad precedent being set and I think gĩthii nĩyo yambĩtie na ũhoro ũcio nĩ tondũ harĩ ciringi ĩmwe ĩrĩa ĩraikio thĩinĩ wa development ciringi 99 nĩ irathiĩ kũrĩha recurrent expenditure 99 so na no 99 you now can't account for it tondũ no onire governor Simbarati akĩrũgamia andũ o mũndũ arũgame mũrango-inĩ wake wa office na mũndũ arũgame next ngari ĩrĩa twarithagia gũtuĩkage Kisii county na ngari 84
no mena matereba 300 and something gwakirigwo kai matereba nayo ni department imwe so ukona how we have a challenge bia nima in the devolved government bia ni irora muno kabisa na ni tukwenda how turore ni tondu in a country where people are dying of hunger na no kuia turaia ri it's not setting a very good president kabisa yeah. Oh yes, thank you muno makiria tuthiite guthienderero mathaa makwa mehigite kwihika na nigwenda tukimurike ndeto ino no kuhia karatathi kana mugwanja ni nguru kwina tikaikanio muno makiria thutha wa Supreme Court gukorwo ikiruta watho kana ruling yayo iguru rigie uhoro wigie andu ahura umwe gukorwo magikiregister wanato LGBTQ riu ndeto ino ratuika no itwarirwo kuri muingi kanitha ni urakaritio ni ndeto ino na njira nene muno makiria wigie acirithania kuria igoti karu gukorwo makiuga andu aya mena kihoto ya gukorwo ginya makiandikithio guku bururi-ini ndie tukurora nako this is very bad Maina because haria bururi ukinyete hangikinya handu ati ni turathie even against na for our country which is a Christian country largely a Christian country na maundu maya ni mareketwo nginya Bible-ini Leviticus etagwo atia na Gikuyu maundu ma Arabi diriketwo muno maundu ma Arabi ri chapter 20 ri kwambiriria kamuhari ga 13 ri maundu maya ni makananitio muno na gugatuika mundurume uri ungikoma na mundurume uri ungi ta mutumia agiriire kuragwo na tini ndauga ni Bible yandikite koguo mundu ndakanjoere mathagauge ni ndauga ati andu moragwo aca ni Bible yandikite for largely our Christian country gugituika ati maundu ta maya ni turahetukia makorwo magituika ati riu ni riko ni uhoro muru muno na gwiciria this is ni ndaroro eno ndirona ni politics ya between us na the western countries ndo no uririkane horo uyu ukihetukio gutwatigaretie thiku imwe US first lady wa US achere na no we US musimamo wao maundu-ini ma gay rights so gwiciria we did this in tukienda probably gutigakorwo na backlash nene na ithue na country wa America no nginya tuhote kwirugamia ta country no nginya tuhote kwirugamia na our principles tuge ithue ta Africans tutiwe maundu maya ma gender emwe na gender the same gender marriage maundu macio ni turekanite namo na nginya ni marekanitwo na Bible-ini ndiwe niki turatinda tugikararania I even wonder kuria mararutire the jurisdiction ya gwika ruling teno because it is not even in our constitution yeah guciria ni tukome petition tuhota gukimigarurania ni kwenda garurania tukireke tuone ndeto gukorwo kigarura to ni ndeto tu onanie na ithui ha tugikorwo tukimenereria muno makiria tugithi na mbere reke twambe tuhiuke tumurike ngathiti ya Daily Nation na ihenya ngathiti no iraria uhoro wigie counties uri yakorwo ikihuthira kigina no akorwo kihutia ndeto yo na kurat iretwo governors bad spending habit na gwatuika riu priority ya development ucio ni undu wathirire tene thiini wa governors aria tukiri nao uhoro wigie mafarafara mega mathukuru mathibitari gukorwo makiri na dawa uhoro wigie corporatize uhoro wigie development to gutwiga thiini wa counties riu kuratuika uguo tiguo maundu makoretwo magitarie ni tondu governors mothe aria maria tukiri namo riu ni magararite watho uria ubatie gukorwo kirumiro ndeto eno karatathi kana namba mugwanja ni utamburukitio na njira ndaya na gwiciria au niho turakiaria uhoro wigie gukorwo muno makiria mbeca ciao kuri irathie mugaru na gutwara kure kwa development oria ngugite Maina ni ari governors aria twinao gwiciria ndui gite giki giuka andu matiamenyaga exactly gikakorwo kihana atia no riu andu with time ni macanukite ati ungituika governor na uhote guthondeka ka channel ka probably tufia tugathiaga tugakiingira ka channel kangi tugathie uguo tuthiete nja gwiciria makimenyaga cira kau muno na nikio na recurrent expenditure ndungiuga ati ndungihota gu quantify andu aria winao kana andu aria wariha no umuthi ungiikia bia thiini wa development no njuke ngwire ino ni thibitari ya ngorofa 5 yakireire gutumira this amount of money koguo gikorwo ni cithiete over ri ni wageire ku explain uria ciathie over no riria kuigua ati county na nginya ghost workers au ni hobia cia muingi ciuragira ni tondu ungiuka wirwo ndurarihiria andu milioni 1 thiini wa county ino ri na maritwo mao makiriho na account na bia igaikio account-ini ciao ri
nona igakorwo iri thina muno nginya ku audit search na turero o mundu ni maramure kworo mundu taru kwina nginya kitagwo kinara twakirwo agithikira kuria kauti ya Meru maundu maria gukora the first thing you learn on waigira kuria kauti ya Meru ni maundu mega mandikitwo how to serve God and the great people of Meru County not wathi thini wa development wise ni gukora ati 98% ni sitwaritwo horo wigie misara na joherera nicio allowances nayo ekirugitwo development ikinegererio 1.8% togakorokio hau niho mburi ikuire tatha na ngwiciria ni hakwenda hachekwo ni tondu wira uria waheirwo senators na nguhope atongoria itu wa Mount Kenya tondu nie ndiragira Mount Kenya muno tondu kuu ni kuo mucie twathukia mucie gutire na kundu kungi tungicoka nguhope senators aria maumite Mount Kenya ni makurorana no horo uyu especially in our counties in Mount Kenya ni tondu tutingihota guthie kuhunjia injiri nanja na ithuĩ enyewe tutirahota gwithondeka tutirahota gwicheka no nginya tukorwo tukirora na senators aitu makorwo makirora uhoro uyu na kinyi ni tondu nio twa macagurire maugagiriria riria turaiywo riu agikorwo nao ni manyitanĩire na tikahurage ruhi bas thank you tuinekiririe ngathĩti ya The Standard ĩrari horo wĩgie maundu maria marathie na mbere kuria gwa KRA na kuratuika andu no kuhererio marakiehererio magoti na tukerwo nikio gitumi kimwe gĩa kiria kiratumire tuone mugaruruku maria marakorirwo magigitavanio cemani wa board ya kuria gwa Kenya Revenue Authority Anthony Mwaura aroiga ati ni merega kumaka makorete kuri andu rugare kambuni ya iria na mugate ndiri kuyo irehereirio muigana wa ciringi 5 billion in terms of tax refunds jugi atiriri Maina ntone njui time itu no iragitengera jugi ati mundu gwitwo Githimburu kuratuika we akiuga augire ni yehutia na ni yehutia ni undu wa personal interest no Anthony Mwaura agicoka akauga ati ni mafuta we na andu angi atandatu ni undu wa horo wa tax refunds so ugakora ati ino ni ruiri akoretwo ho ni ukuririkana President Ruto ni makoretwo na ru kidogo na President Uhuru Kenyatta gugituika President Uhuru Kenyatta kambuni ciake citiarihaga tax so me I see this as an extension of politics of just the other day riu ni hindi riu ingirite magathiti ni andu marathi makimunyagwo pole there is nothing about Kenya here these are just politics ni interest ya mundu kiumbe ni interest ya mundu kiumbe tuinekiririe ngiugo horo geithie njamba citu na nyarari citu cia mkusa mundu wothe wa mwiroreri wothe wa Kameme TV haria hothe waruma na ndimwendithirie muthenya mwega na wiki njega ngai amurathime muno na Maina ngucokeria ngatho na management yothe ya Kameme TV ngatho nigo twita guku asante sana ngatho cia mwanya na ningucokeria ngatho tondu wa guka tukiaraniria asante sana ni wega muno makiria na tugethie na mbere na nigetha tuthie na mbere na kwandandura mareta na hota kuhutia thino ikerekari ringi kayukaru riri tukwamba gwikirio ro hanini na nigetha ngicokera hana tongoria tukorwo tugigicira macio mange twagitigia twina Faris ngatho cia mwanya ni tondu wa ukorwo githie na mbere na kunyitana Kameme TV ndugathie kuraihu o taifu cia ritho njokereni